Ciĩko cia ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte makanitha kũnyitana na kwanjia kũhĩtana na ũhũthĩri wa ndũgũgio makĩria kũrĩ ciana cia thukuru iria cihutĩtio na njĩra nene, ta ũrĩa mũtungatĩri Shem Gĩthĩnji, mũndarĩta wa kanitha wa PCEA Gĩthũngũri aratarĩria. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũbange nĩ kuona tuonete atĩ gĩthomo nĩ gĩcokete thĩ mũno nĩ tondũ wa drugs na tondũ wa njohi thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na anake aitũ aingĩ tũkona maikaraga idle gũkũ Gĩthũngũri especially, na nĩ matuĩkire involved na njohi, maikaraga taũni, they are always idle, na nĩ ũndũ ũcio tũkauga ũmũthĩ tũrenda kũmemerekia kanitha twambĩrĩrie kũheana ngumo ĩyo. Gĩthĩnji augĩte marĩ ta aciari na atungatĩri moete ũigĩrĩrĩki ũyũ nĩ kuona thũgũrĩ ĩno ĩkoretwo ĩrongoreirio ciana iria cirĩ thukuru-inĩ na iria cirĩkĩtie na gũtũma mage bata wa gũtwarithia na mbere gĩthomo kĩao, na ithenya-inĩ rĩu gũikaraga ngĩrĩrĩba-inĩ cia bara. Na rĩu gĩthomo tũgagĩkĩrĩra ũmũthĩ nĩ tũkũmahe iheo, nĩ prize giving day, gũtwara ũhoro ũyũ matũra-inĩ mataũni-inĩ maitũ na kũruta na kwaria ũhoro ũyũ mũno nĩgetha aciari maũnyite, ciana inyite ũhoro ũcio, na mathukuru-inĩ maitũ tũgathiĩ na programu icio kũmera ti wega gũtuĩka involved na drugs. Nĩ thĩna ũrĩa wĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria ona bamĩrĩ nini kũharagana, thirikari rĩu ĩkĩũrio gũkinyanĩria ũkũria wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Makaremwo nĩ mawĩra, arĩa angĩ matindaga o mĩgetho-inĩ matekũruta wĩra, na tũkona bamĩrĩ ona nini ciagarũka nĩ ũndũ wa njohi ici. Thirikari nĩ ĩbatiĩ kũhingũra iganda nyingĩ nĩgetha mbeũ njĩthĩ makorwo makĩona gwa gũthiĩ kũruta mawĩra, nĩgetha matige kũũrĩra maũndũ-inĩ maya ma njohi. Gũkĩrĩ ũguo, ona borithi mwena wa Gĩthũngũri na maabithaa a wathani wa matũra nĩ morotetwo nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ wao na gwĩtĩkĩra thũgũrĩ ĩno gũtabanagio o maitho-inĩ mao. Rĩu thĩna ũrĩa tũrĩ naguo na ũratũgĩtĩra kanitha nĩ kuonania andũ amwe a thirikari marĩ ũhoro-inĩ ũyũ. Thigari imwe citũ cirĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, macibũ mamwe na assistant chiefs marĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, matacũkĩrio ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha arĩa matakũhota kũruta wĩra ũyũ na matakũiguana kana ũrĩa merĩtwo meke nĩ thirikari matacũkĩrio ikinya, na korwo mũndũ nĩ aremwo nĩ kũruta wĩra ũcio akũnje nguo ciake na iraũni acokie athiĩ mũciĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.